Na niguo kwiyandika na guthondeka mieke ya mawira mbeũ njithi makoretwo makihinyĩrĩrio kuhĩmbĩria kothi cia moko na makiria sekta-inĩ ya jua kali ĩrĩa niyo ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njithi na makahota kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. No kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa gwĩkũria na kũnyitĩrĩra sekta-inĩ ĩno, aingĩ ao matigĩtwo matarĩ na wĩki, rĩu makĩhoya thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũheana kĩgĩna kĩa ũkũria wa biacara nini SMEs kũrĩ sekta ĩno nĩguo mahote kũgũra macini iria irabatarania. Koguo no hoe thirikari ĩteithĩrĩrie na kĩgĩna kĩa jua kali, kĩtwo gĩkĩ kĩa jua kali kĩrĩa kĩrĩteithagĩrĩria mabundi thĩinĩ wa mawĩra mao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao James Mugo, sekta ya jua kali ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njithi, no aingĩ ao matikoretwo na wendi wa kũhĩmbĩria kothi cia moko na marenda kwĩyonera mbeca cia naihenya. Arĩa mekĩte kothi icio cia moko matirenda kũruta wĩra, nĩ marorĩra social media-inĩ itaramateithia na njĩra ta ya kũrĩamĩra, yani kwĩingĩrania na drugs ĩyo ti njĩra ya gũteithĩka nayo. Thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ĩrĩa ĩhatĩrĩirie mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njithi, hĩndĩ aruti wĩra aya maugĩte mbara ĩno no yage gũkinyanĩra angĩkorwo mbeũ njithi arĩa maratiga njohi matigũkorwo na mawĩra ma kũruta. Njohi korwo no ĩbũranwo nĩ thirikari ĩnyibe mbeũ njithi no yoneke nĩ ũndũ maingĩ morĩire njobi-inĩ icio cia ibango cia raithi, ũrakora mũndũ kĩroko kĩa thaa ĩmwe thinacara nene mũrebi, koguo ndangĩgĩa meciria ma kwanjia kũruta wĩra. No korwo njobi no yage mũndũ ũcio agĩe na njukumu na ekwanjia maica njobi gũtarĩ. Ici njohi cia ibango ici cirekwo atĩ ona nginya bangi, ona nginya thigara, ona maũndũ marĩa moru marekwo nja nĩ megũkorwo magĩtigwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũndũ ta ũcio. Rĩu kũna kĩrĩa nyingĩ mũno, kothi nyingĩ imwe nyingĩ mũno, tondũ kũna nginya ya gũcina, kũna nginya ta ya gũthondeka ngari, mekaniki. Ihinda-inĩ rĩu aruti wĩra ya jua kali nĩ mahoete thirikari kũgũithia igoti rĩrĩa rĩtinagio harĩ cuma iria irauma na nja wa bũrũri, makiuga irĩ na goro makĩria, ũndũ ũrĩa ũroraga sekta ya jua kali. Maũndũ megiĩ accident marongerereka nĩ nginya cuma gũkorwo ciĩ igũrũ, na ũndũ wĩra mũndũ agũre cuma ĩrĩa genuine arakwĩra mũmodify yake yo ngũrũ. Rĩu mũthenya ũkĩthira ũgakoraga ngari ĩyo nĩ yathire ka accident na ũndũ kĩrĩa gwĩtagia ndĩna beyo. Thĩinĩ wa cuma iria tũhũthagĩra, indo ciothe iria tũhũthagĩra, thirikari nĩ tũgũithĩrie magoti, tondũ harĩ igoti rĩmwe maugire rĩa income duty ambao nĩ marĩ taxaga mũndũ ara import indo. Igoti rĩu nĩ rĩraumiza mũndũ wa jua kali mũno, tũdipendaga na cuma ciumĩte na nja. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhũrana na ũrugi, wendia na ũnyui wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie, ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njithi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, rĩu nĩ morĩtio kũhũra njeki sekta ya jua kali ĩrĩa noyo ĩgĩkorwo ĩgĩthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njithi na kũmakũra ũkombo-inĩ wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.